Inyuothe ha marĩtwa njĩtagwo James Gĩcaru wa Kĩmani na ndungataga ndĩ Archbishop kanitha-inĩ wa Holy Prophetic Church ĩtagwo Birisiba. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgweta, ithuĩ tũhetwo ũtungata wa kũhoyagĩra athamaki na wa kũhoera andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku na arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na ũgĩ Ngai amahe ũgĩ. Ũcio nĩguo wĩra wa mũtungati. Na mũtungati ndenyitanagia na gĩkundi ona kĩrĩkũ, tondũ andũ othe nĩ ake, tondũ nĩ twamũrĩtwo na tũgatuo ũguo nĩ Ngai. Mũthamaki twĩna rũtha rwa kũmwĩra akĩhĩtia, na angĩhĩtia no tũmwĩre nĩ ahĩtĩtie, na ndũrarĩ mũthenya wa mbere wa gũthiĩ kũu. Nĩ mahoya tũhoete kaingĩ, na rĩu nake ũrĩa ũrarũgama wĩ thutha wake maracindana nake, atwĩta no tũgwĩka atĩa? No tũgũthiĩ. Ũcio ũngĩ nake atwĩta oke no tũgũthiĩ, tondũ niĩ ndirokaga kũrĩma. Wĩra wakwa nĩ kũho nĩ kũhoya nĩ icembe rĩrĩa nengeretwo nĩ ũndũ wa mĩoyo ya nĩgetha mũikare wega. Ũguo rĩrĩa ũkuona mũtungati akĩaria ũkamũruma, nĩ mũitĩrĩrie wa Ngai wa maguta ũraruma nawe ũkegwatĩra kĩrumi, na tũtingĩcokanĩria nawe. Nĩ ũrĩa nyamũrĩtwo tũtingĩcokanĩria nawe, tondũ mwana ndangĩcokanĩria na ithe. Tũratwarana? Rĩu ũhoro ũcio wa arĩa mararumanire kana mararagia ũrĩa mekwaria, ndĩramahoera Ngai amahe ũmenyo, tondũ matirĩ na ũmenyo mũiga ona kĩroho kĩrĩa marahunjia ũhoro wakĩo ti akinyanĩru nĩ matigĩtie, tondũ ithuothe twagĩrĩire gũkorwo tũkĩaria na mwario ũmwe wa bũrũri ũyũ witũ, o ta ũrĩa maithe maitũ rĩrĩa marũagĩra bũrũri ũyũ monire thĩna nĩ ũndũ wa ithuĩ tũroka thutha. Rĩu naguo ũhoro wa mũgũnda ũyũ tũkĩte ũmũthĩ, ndiũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wakwa, njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ciana citũ iria tũrarera nĩgetha itũrie ũhoro wa Ngai. Ithuĩ twarerirwo tũkĩrutwo twacereirwo nĩ gũthoma, no rĩu mũhaka tũthondeke ciana nĩgetha makorwo marĩ andũ ogĩ na andũ mekũhota kwaria na ruga cio ciothe. Nĩ tũratwarana ũguo rĩrĩa mũkuona tũkĩruta wĩra ta ũyũ gũca gũcaria nĩ twatwarana ũguo. Na rĩrĩa niĩ ihoya ũngĩthiĩ ume thutha ihoya rĩrĩa ndĩrahoire, niĩ ndĩrahoire ngwatanĩro ya makanitha mothe marĩa me bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩgetha magĩe na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtagwo kũhoya me hamwe na marĩrie Ngai me hamwe, nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ndũgathiĩ harĩa ũrorete gũthiĩ, tondũ marĩa mekĩkĩte mwaka ũmwe kana matukũ marĩa matigarĩte nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũkĩrora ũkĩona nĩ ũndũ wa ngarari cia anene. Anene marehaga ngarari magatũma mũndũ ũtauma na ũru one ũru, no matingĩona ũru. Ũguo rĩrĩa tũracokereria bũrũri nĩgetha ũyũ agakomaga atekũhahũka na ũyũ ũngĩ agakoma atekũhahũka, agakoma toro wa kũigana, nĩ mahoya mahunjia na nĩguo wĩra ũrĩa tũrutĩte. Rĩrĩa gũtarĩ thayũ tũtikomaga. Ona andũ acio mararĩ kũrĩa tũrĩ o kĩndũ kĩmwe nao, ona mũcemanio ũrĩa twathondekaga gĩthomo kĩu ndarĩ o kuo, no tũkĩra tondũ nĩ kĩanyitana thikũ igĩ, thikũ ĩmwe na nĩ ithomo igĩrĩ, arĩa mekũhota gũthiĩ bandĩ ĩrĩa meke atĩa, na arĩa mekũhota gũthiĩ na gũkũ meke atĩa. Na rĩu nĩ ũramenya rĩrĩa twarĩ Naikuru gĩthomo gĩa kũrinwo othe, nĩguo twereirwo ũhoro wa mũgũnda ũyũ, ũyũ waheanĩtwo mbere nĩ Ruto mena Uhuru Kenyatta, Ruto deputy, ũyũ rĩu tũmĩte tũke ũmũthĩ nĩguo waheanĩtwo. Rĩu acoka twathiĩ gĩthomo Naikuru akĩheana mirioni mĩrongo igana na tũtirĩ twacinyita, na nĩ hĩndĩ rĩu aratwĩtire, we ũngĩtwo ndũngĩgĩra, ũngĩtwo ndũngĩgĩra, ye ndũgũthiĩ. Aracoka arakiuga nĩ egwenda gwaka na nĩgetha tume thutha ũhoro ũcio, na nĩ tuumĩte thutha nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ. Ũguo niĩ ũyũ gĩakwo rĩ, warĩka rĩ, nĩ history ĩgathomagwo ndarĩ ho, no ti niĩ ngakorwo ngĩgunĩka na ũhoro ũrĩkũ. Tũcoke twarie ũhoro wa rũciũ ndũũĩ, ũcio ndũĩ nũ ũgakorwo e mũthamaki. Ona ũcio ũraria ũguo ndoĩ kana nĩ agakorwo e mũthamaki, no Ngai wiki ũĩ. Ũguo tũtikaragie ũhoro wa rũciũ tũkehũra gĩthũri mũno, tondũ Ngai nĩwe wĩna ũgĩ ũrĩkũ, wĩna ũgĩ ũcio. Thengiũ mũno Archbishop, nĩ watũtarĩria wega mũno. Na hau wakorwo he handũ wakorwo wahutia atĩ arĩa mũrarĩ na mararĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mũrarĩ o kĩmwe, nĩkĩ kũroneka ta kwĩna njatũkano ya gĩthomo kĩa akũrinũ? Amwe megũthiĩ mwena ũrĩa na inyuĩ mũgathiĩ State House nĩkĩ? Mũraregete rĩngĩ gwĩbanga mũgĩte Ruto kũrĩa Kandara kana mũgĩthiĩ inyuothe State House? Gũtirĩ ngwatanĩro, korwo ũrarĩ kũrĩa ume thutha. Ciugo iria tũrarie tũraugire tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngayũkano, twĩ kĩndũ gĩkĩ. Ndakoretwo arĩ mũcemanio handũ hamwe. Acio mũrona me party ĩrĩa ya kũrĩa tũkoretwo state onao, tũgakorwo mĩcemanio-inĩ ya thamaki onao, tũkĩarĩrĩria ũhoro ũrĩkũ? Nĩ harĩa mĩthenya ĩranyitanire, mũthenya ũmwe ũranyitana maita maigana, tondũ harĩa habangagĩrwo gĩkundi kĩmwe kĩarĩ bande ĩyo. Rĩrĩa twageririe gũtĩria rĩ, ũhoro ũkuhĩrĩirie mũno rĩ, aya makiuga matingĩhota gũtĩria. Na ndarĩ mũcemanio ũrĩkũ? Aya angĩ nao makiuga matingĩhota gũtĩria. Nĩho tweranire atĩrĩrĩ, inyuĩ arĩa mũbangĩte mwena ũrĩa mũthiĩ, na inyuĩ arĩa mũbangĩte mwĩke atĩa? Ona mahoya macio ingĩrarĩ oro kuo, macio ma kũu. Nĩ niĩ ndamerire tondũ ndĩ mwena ũyũ ũngĩ ndikabangĩrwo handũ. Ũguo gũtirĩ mũgawanyĩko wĩho. Na tũronire kũrĩa arĩa mararĩ mwena wa Kandara maracagũrire kingpin wao. Hihi gũkũ arĩa mararĩ State House kwĩna kingpin wa akũrinũ? Gũtirĩ, tondũ ũndũ ta ũcio nĩ ũrĩa andũ maragia. Tondũ ke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũkũrinũ e handũ hothe. Na gũtirĩ agenda ta ĩyo ĩrehetwo ya gũkorwo na ũhoro ta ũrĩkũ. Ũguo no ũrĩa mũndũ okagĩra kana andũ gĩkundi kĩa andũ gĩkaria ũhoro wa mũthemba ta ũrĩkũ, wa mũthemba ta ũcio. Mũthemba wa gũkorwo kũhana ũguo no ũrĩkinya ihinda rĩa ũngĩkorwo nĩ ũrĩkinya. Hena akũrinũ tũrona kũrĩa online makĩnegena makiuga atĩ ona matinamenya makaruma arĩa marathiĩte kũrĩa State House. Hihi mũrakoretwo mũtekũmenyithia akũrinũ othe nĩkĩ? Ngarari ingĩtonya ũngĩenda gwĩka ũndũ, ta rĩu no wende gwĩka kaũndũ, ũngĩmenyithio na ciana ciaku ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ, othe amwe no magathĩrĩrie na arĩa angĩ marege kũgathĩrĩria. Amwe rĩngĩ kũgĩe ngucanio, ũndũ ũcio ũtanarĩka. Ũguo tũtingĩrahotire kwĩra andũ othe tiga arĩa ningĩ atongorio matingĩhota gũtuĩka atĩ nĩ maramenyithio maũndũ mothe tondũ marehagĩrwo ũhoro warĩkia kũhĩa. Nĩwathikĩrĩria? No arĩa maraũbanga marekagĩrio makatwarithia nginya ũrĩke. Ĩni. O na tukĩrĩkĩrĩria rĩu biũ tondũ ndĩrona igongona rĩ hakuhĩ kwambĩrĩria kũ dedicate mũgũnda rĩ. Mũndũ ũkĩũĩkaine ta ũrĩa ũrakĩrĩ MC Karangũ wa Mũrang'a nĩakorirwo akiuga atĩ roho nĩonania Ruto egũikara State House ĩyo mĩaka 10. Na we ũrakĩrĩ harĩa harĩ athĩnjĩri Ngai na nĩ inyuĩ mũrakĩonagio. Nĩma nĩ mũronirio ndeto ĩyo? Maũndũ macio nĩ marĩa maragio nĩ andũ. Ti roho. Gũtirĩ ũhoro ũrarĩ hau. Nĩwathikĩrĩria? Niĩ tondũ ndĩ mũtungati wa ũhoro ũyũ mwega rĩ, we nĩ ũĩ na mũciari waku, ithuĩ tũreretwo na kĩgongona gĩkĩ gĩa kũrinũ. Niĩ kuma njigana ũguo. Roho ũrĩa aragia, aria kũgĩaga mũndũ wa gũtaũra. No inyuĩ andũ arĩa mũroka kana andũ aya nini mũroka gwĩka atĩ, ũkaria kĩũndũ kĩrĩa gĩtaumĩte harĩa ho. Nĩwanyita? Yes. Koguo rĩu kũu ti roho ũrarĩtie? Gũtirĩ ũhoro ta ũcio. Ngĩaria merĩa ĩ ya Ngai, gũtirĩ ũhoro ta ũrĩkũ. Tondũ ithuĩ ũnabii ũrĩa tũhũthagĩra rĩ, mũnabii arĩrio rĩ, no thiĩ kĩrĩkanĩro nĩ gũkorwo ũhoro ũcio rĩ, nĩ gũkoragwo mũndũ wa gũtaũra. Tũcoke kĩrĩkanĩro thĩinĩ nĩ watũmwo. Rĩrĩa mwathani ambataga nĩguo amerire nĩngamũrehere roho. Na roho mũtheru ũcio mwathani ambata rĩ, auma gũkũ thĩ nĩ acokire agĩũka. Na akorire atũmwo marĩ Jerusalemu. Amwe magĩthioma, arĩa angĩ makĩaria ũrĩa mekwaria, na gũkĩgĩa na andũ megũtaũra. Rĩu roho Sawa sawa. Nĩ sawa sawa. Roho rĩu araririe arauga atĩa? Rĩu tũgũthiĩ one term kana two? Ndatiga ndakwĩra atĩrĩrĩ, wa rũciũ gũtirĩ mũndũ ũĩ tiga Ngai. Wa rũ? Waigua mũndũ ũrakwĩra rũciũ, wambe ũtigane nake atĩa? Wa rũciũ no Ngai ũ? Onawe waku wa rũciũ no Ngai ũ? Ũĩ. Sawa sawa. Thank you so much Archbishop tondũ ndona gĩthomo nĩ kĩambia tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri nĩ tũgũkorwo ngĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia maũndũ mothe maragĩthiĩ na mbere. Igongona rĩrĩ rĩothe nĩ ngũkorwo ngĩkuonia harĩa. Koguo we o kũrĩa werorera, subscribe kũu ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩbuatĩrĩra ndeto ĩno yothe nginya gũkũ gĩgakwo kĩgongona kĩa ihoero no ngatũgakorwo tũgĩkuonia. Thank you so much. Yeah.